Nwamenya no let me tell you nyamu ya gukimari ucoke wigue mundu akirakira kau ati na kau kanyona ko ndi gucama wanyita yes haya ukamwira atiriri o nyita wikire tondu ndugukienda ninge uthiete gucera kwa muthuri uyu ukaigua gacuba karia mwamurege akeba tobo agacoka ukona arora iguru akane ukona ngirathi gatambura na guku thi ke iguru one ihinda gutari undu ati ona ndarakunda gucama arahingũria kanua agaitirira agacoka akahinga kanua agacoka akahinga kanua na vile ngĩigua hau kĩanda ngĩigua atĩrĩrĩ atĩ kona kwa my brother mũndũ niĩ ndakanjĩre atĩ niĩ ndĩ kũndũ ndĩrathiĩ kũrĩa marĩ naenda reke mũthinda mũkĩgia andũ ũguo gũkũ mũreciria ndĩ Rwaitira umenye harĩa rĩ harĩa nĩ marĩte icio inya Friday yes gatwendi kaumagiria ngũkũ harĩ gaicio inya gaka kangĩra ko twethire karĩ ka 45 itabai aciĩta 10 tondũ no magambagia ici ingĩ tobo macoke marũire kũu oiguaga mũndũ akiuga niĩ ũngĩkona ndĩ na igongona na kaĩ ndũkona andũ aitũ gũkũ kana ũkona andũ atarĩ ndametire hingo ĩngĩ magĩũka kũrũĩra gwakwa tokũrũĩra kwa andũ marũgamaga na kũrehe thĩna kwanja rwĩmbo rwekĩrwo kana ũkaigua mũndũ ũcio mwamũhe time arie na rĩngĩ nĩ baba wanyu ũrĩa mũkũrũ kana your brother kana whoever na nĩ anyuire nĩkĩo mĩario yendaga tene andũ matanyuĩte kwaya kamero